kia rwimbo na ihenya uguo cokera ndungirikia rwimbo na ihenya uguo na twiregeire twende kazi reggae edition sawa watusamithia ithuĩ Then Joseph forgiven each other. Why do you like it? Then Joseph forgiven each other. Why do you like it? Hey, you last a man. Hey, you a big gun. He the other man. We gotta come together. Let's why? Yeah. Yo, yeah. Hey, you last a man. Hey, you a big gun. He the other man. We gotta come together. Let's why? One love, Kasonga one sana. love, one love. Let's get together, let's be alright. One love, one love. Let's get together, I wanna be alright. So the entire fio kuhetukira 0 1 9 440 wakora gekiara niliana idwe na Facebook ni nyoka TV wakora gekiara niliana idwe tunapenda sana TBT edition Ikelelia chipie koganere rogano Roa koreanda sialiro Ilia inerea naivasa Ekuanda sialiro Ilia inerea naivasa Nake baba na maito Matakaga asiyongoyo Ayu sami Asana jimi Nemodese kayo Kayo kambaru Yodo amwendo Wako anjeni Amba Oka Jimmy Bogo Ekuanda siariro Irie inerea naivasa Baba na maito makiona Newe ngathiĩ cukuru Ndarĩkia gũthoma Ndakiona wĩra Noguo twendanire Na mwendo wa Jimmy Ayu sami Acana Jimmy Ndĩmũthece kayo kambaru Yono wa mwendo wako anjeni Amba Sikia gitaa Abe mina gate Mogesi Ate Abe mina gate Eke ngwire TV ine ndageri irongero Muthenya mweke waini Nia kwathome Ndathecirwo kayo kambaru Yondo wa mwendo wako anjeni Ayu sami Acana Jimmy Ndĩmũthece kayo kambaru Yondo wa mwendo wako anjeni Omode tukwambĩrĩria mwena wa Facebook 0111940 nĩguo tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria gũkorwo tũgĩtambũra andũ arĩa othe magĩkĩrĩ mĩtambo-inĩ ya Nyũmba Itũ TV ũrandĩka rĩtwa rĩaku na wĩ mwena ũrĩkũ wacha mambo mingi 0111940 rĩtwa rĩaku na wĩ mwena ũrĩkũ tũgathiĩ tũthiĩte ũguo Facebook ya Nyũmba Itũ TV tuko live share like comment na ũtagi mũrata waku Norikane mũthenya wa rũciũ nĩ mũthenya wa Friday twĩna mũgithi mũnene mũno makĩria gũkũ mwena wa Rũirũ Kĩhunguro nitakuwa host wenu na tuko na watu wengi
sana. Special appearance agagikora mundu gwitwo Paulo wa Jane. Tunaenda hivyo Tũrambĩrĩria na wa 0111940 tũthiĩ tioguo tũtambũre mũndũ wothe. No ende naingĩra niĩ manititũ mwanjĩrire ngoka athasti mwanjĩrire ndoka niĩ manititũ gathĩnjĩro rĩgarwo ng'ombe nĩthĩnjĩro narua niĩ manititũ ndingĩtĩra gĩethĩ mũgeci witũ anjĩtĩte njĩra wega kĩrĩa kwenda gũkĩra ũndore manyira njĩra wega kĩrĩa kwenda gũkĩra ũndore manyira wakwa wakorwo na kĩnandai aicha na mathĩ amba rĩrĩa mũkũrĩa na mũkanyua mũkĩgũraga matoyota nacio nding'ũrie macindĩci nyũmba ya mũmbinĩ mwariganirwo nĩ kĩma kũrĩra tindo magũrũ manayokire na Jomo Kenyatta harambĩ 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 oye harambĩ yokire na Jomo Kenyatta. Leo tunaenda kote kote, guthiũrũrũka. Tunaenda rumba, tugoka rege. Leo twĩ Mwamboko-inĩ. Gũkũ nokuo gũtirĩ kũngĩ kwa nyũmba itũ TV. Thabari yatũ ĩgarĩke kĩrĩu. Asante sana. Mũikinya Kairũ nĩaraitire mwana araiga ndarĩ nyondo cia kuongwo. Ararĩ mũgĩ mũikinya Kairũ akĩamũheire rĩgarwo ng'ombe. Kĩrimũ nĩ kĩru kĩrote maithigũ kĩgĩraga ithano na banga kĩro haica mũtĩ gĩkahaica mũtĩ na iratũ njĩra wega kĩrĩa kwenda gũkĩra ũndore manyira njĩra wega kĩrĩa kwenda gũkĩra ũndore manyira. Maya matumbi, maya choma. Musemani rarika angware, wadudu mwaja cia mioni. Mwanake tĩtio ngiri ithatũ na itangiria maĩ. Oka. Sokera hau rĩngĩ. Mũcemanio ũrarĩka ngore wadudu mũgwanja cia mĩhũni onake tĩtio ngiri ithatũ na itangiria maĩ. Tondũ mũgwĩta mĩhũni namba cia ũni mũciũĩ atĩa ũtarĩ wetio ngiri ithatũ na itangiria maĩ. Oka. Njĩra wega kĩrĩa kwenda gũkĩra ũndore manyira njĩra wega kĩrĩa kwenda gũkĩra ũndore manyira waigua watemwo wera mbere ya rũhiũ ndagũcũkĩra ngũĩ kana wĩite. rĩrĩa mũkũrĩa na mũkanyua mũkĩgũra matoyota nacio nding'ũrie macindĩci nyũmba ya mũmbinĩ mwariganirwo nĩ titũ mũrĩra tindo magũrũ manayokire na Jomo Kenyatta harambĩ harambĩ oye harambĩ yokire na Jomo Tũthiĩte wega biũ thĩinĩ wa Mwamboko nĩ twarĩtie nĩkĩ ndĩrenda ndĩganithie tuma Mwamboko-inĩ tuma rege-inĩ tũthiĩte wega biũ gwĩtũkĩra 0111940 ũrandĩka rĩtwa rĩaku na wĩ mwena ũrĩkũ wachie haya mengine kesho na kesho kutwa
twegareke kere UTBT edition hali hothe ogekere mitambo-ini Facebook ya Nyumba Itu TV tuende huko tuko live twe live ne ndiramwona inyuothe na no nginya ndimutambure inyuothe no turambereria kwa 011194440 retwa na we mwena uriku tunasonga hivyo Sitani niyo ikiria kingoro yaku ati ni wendo muyurire na ningi niyo uria nie ngukuite iwe muri wakwa itimu na wendo gitu no kinya ukagie agataio gatikiara tugakena ati aturikia rugendo urere ciana citu ciganei tuture thina nginya miaka ya kondathi tugatigithanio nĩ gĩkuũ tugakena ati aturikia rugendo urere ciana citu cigane tuture thina nginya miaka ya kondathi tugatigithanio nĩ gĩkuũ Jugire turabereria kura kwa 021194440 ukamenya mundu gwetu Emma akahatia salimika sana asadadira sagalabanda kura mitambo-ini tũgĩkagĩa indo kana tũgĩe thĩna ndĩgwĩtaga njata ya niĩ ũngĩkahingũra ngoro yaku mwanya hau caitani no kaingĩrĩra akamunya wenda witũ na ribarithio kaigaga ndarĩ waku wa ngoro gĩtina tugakena atĩ atwarĩkia rũgendo turere ciana citũ ciganei tũtũre thĩna nginya miaka ya bondathi tugatigithanio nĩ gĩkuũ tugakena atĩ atwarĩkia rũgendo turere ciana citũ cigane tũtũre thĩna nginya miaka ya bondathi tugatigithanio nĩ gĩkuũ mwendendo nĩ rũgendo na gũtirĩ ũthũire kwendwo naguo batiĩ kũrĩmĩrwo ũrirũkio ta mĩrĩo mwendendo nĩ rũgendo na gũtirĩ ũthũire kwendwo naguo batiĩ kũrĩmĩrwo ũrirũkio ta mĩrĩo ikwambie kamurembo salimie lako pendo kavile niko na lengo la kujaza lako pendo kavile niko na lengo la kujaza lako pendo uretikia tari wendirera mistari nayo etagwo mũnyui nikio waiguire kwerwo ndũbatiĩ kũingĩrĩrwo kana torio nĩ magerio ũgatikega magendo na nikio waiguire kwerwo ndũbatiĩ kũingĩrĩrwo kana torio nĩ magerio ũgatikega magendo ikwambie kamurembo salimie lako pendo kwa vile niko nawe sio kiuga ciugo icio tondũ ũratheka ũconoka ikwambie kamurembo salimie lako pendo kwa vile niko na lengo la kujaza lako pendo hizo mistari ziko juu sana nĩndĩrona hena andũ mangĩkĩra box ũguo na mũndũ ũgwĩtwo British Rock no aikĩre box-inĩ mistari ĩyo yoke tũikie atĩkĩ twĩhata buel atĩ oke mwĩke atĩa tũikie mistari mĩtambo-inĩ umaga tondũ nĩ ngatho cia mwanya Nicholas nimekuona sana huu nĩ mwena wa 011194440 ũrandĩka rĩtwa rĩaku na hihi wĩ mwena ũrĩkũ twathiĩ tũthiĩte ũguo Karis akona mĩtambo-inĩ kuma on Kalau thank you so much mwana wa china hiyo sisi masisa limikeni Dogman salimika sana wekora mwana wa mbere nĩ ngatho cia mwanya mcoka kona mĩtambo-inĩ kuma Kĩrĩnyaga asante sana na nĩndĩranoga mũno Jeff na nĩndĩranoga ndĩraigua ta ndĩranoga kaũndũ keho ndũkamake
Ureciria atia. Urenda atia. Wiaria urenda atia. Kakoinere gaka tu. Horerie ngoro. Twende kazi. Emire thika ndorete ya muciĩ ya mĩrigo ngethe ngari ngĩgeithia arata mbere ya gũthiĩ ngĩthiĩ gĩceceni kĩa ngari itanaica ngari ngĩtithia ndona mũthonia njũkĩte eterero anini thikĩrĩria ĩna kaũndũ thikĩrĩria no aice ngari-inĩ ngũkwĩra niĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe tũinũke kwanyu mũciĩ kũndiga no kuo tangĩndiga na wanjĩra njoke no ngũka oya mĩrigo nĩ tũgũthiĩ oya mĩrigo nĩ tũgũthiĩ ngĩkira ngĩthikĩra ndagakua oya mĩrigo agĩũka thĩiniĩ ngĩona ũthiũ wake ngatabura ngarathĩ agĩũka gĩtĩ-inĩ ngĩmũria mũgeci koragũrũka tondũ ũhoro ũcio ni ũkwenda njuge ũinũke sorry aningĩ ndirenda gũrũka niĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe tũinũke kwanyu mũciĩ kũndiga no kuo tangĩndiga na njĩra njoke no ngũka oya mĩrigo nĩ tũgũthiĩ oya mĩrigo nĩ tũgũthiĩ tũthiĩte wega biũ andũ a injinia geithĩkai mũno injinia Devi nimekuona sana kutoka Maragwa nĩ ngatho mcoke kuona kutoka Risk kutoka Utawala na kuona sana gashoeka kona mitambo-inĩ kuma kena Gofu injinia Zakari asante sana we mwana wa Mahiga watu wa Mahiga salimikeni Facebook ya Nyumba Yetu TV tuko live karibuni sana share like comment na utagi murata waku 011-99440 SMS only weta kwa tena we mwana wariku nĩtwathirie guo tũkĩgianaga nginya tũgĩkinya Maragwa tũkinya ngĩciria ngerie kũitha gĩcoka ngĩona guono tũ ngari yarũgama tũkoimania kageria rĩngĩ kũmũthaitha mũgeci coka thĩ kano ndĩroka ahakĩre gakĩnjokeria titũguonekano watũmbie ndĩrenda tũthiĩ nawe inũke kwanyu mũciĩ kũndiga no kuo tekũndiga na njĩra njoke no ngũka oya mĩrigo nĩ tũgũthiĩ oya mĩrigo nĩ tũgũthiĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe tũinũke kwanyu mũciĩ kũndiga no kuo tangĩndiga na njĩra njoke no ngũka oya mĩrigo nĩ tũgũthiĩ oya mĩrigo nĩ tũgũthiĩ Facebook ya Nyumba Yetu TV. Thank you so much for the love. Share, like, comment na utagi murata waku. Akikora ndo naigua rege. Kama hukuwa ndani ya nyumba tulikuwa tumeimba rege. Nitwaina nyimbo nyingĩ. Aca twaina mwamboko. Tuthiĩte ũguo. Etagwo Mantito ũrĩa ũratũinĩra. Mũndũ witũ Cege wa Njokia. Andramea ndangĩndirikana. Twamenyanĩte ndĩ kairĩtu kanini mũno nĩagĩire nderu akĩriganĩrwo nĩ niĩ kenjũgĩre ngũĩ mũgeci atĩkĩ reke njũgĩre ngũĩ biũ cokera ngũĩ ũcoke ũmenye kũmonia ndo gitũ na mũgeci wa mandevu anyonaga ngorekainaina na nĩndamuonaga gwananda anyonaga ngorekainaina na nĩndamuonaga gwananda ũcio nĩndaingĩra warĩ mũthenya wa Juma ndeciririe ndĩmũikie ndĩmũtware gwitũ Mũrang'a kamuonanie na maitũ ndĩmũtware gwitũ Mũrang'a kamuonanie na maitũ wauga ũtware kĩmama mayau Ngai ndũngĩthũra sponsor
Naguo muthenya akiumia Inanja ici nĩakinyire Oigaga ko ndarũracio Oiye kana kuue mwana Oigaga ko ndarũracio Kana kuue mwana Tuthiĩte wega biũ ndĩkũregwa 0 Joke thimũ na Facebook ya Nyũmba Itũ TV. Tuko fiti, tuko chonjo kabisa. Ito ndare kendo Onake Ito ndare kendo Ito ndare kendo Igano mugeci wa teta Nĩtũgwĩka harambĩ. No nginya ndĩmonie nĩ Ũcoka tũrorera kũrĩa twaciarirwo. Ito ndiarĩ kĩndũ Igana mũgeci wa tetaga Oigaga kũnai mũirĩtu kĩmwana gĩkĩ no kĩnini Oigaga tigai kairĩtu kamwana gaka no kanini Kanini biũ O ta ũrĩa mũrakĩona Wĩyaria biũ. O ta ũrĩa mũrakĩona Ĩna mũingĩ no andũ aya Ĩna mũingĩ no andũ arĩa Atahũthagĩra karaiko Kũria nũĩ nakwa kamundia Na nĩngũthiĩ gũkoma Nũĩ nakwa kamundia Na nĩngũthiĩ gũkoma Cokera hau. Tũmenye nũ naũ. Guoko igũrũ rĩu. Wanjokie wa mbere Hey! Bena Jonathan Nawe ũmenye kũrĩa ũgũthiĩ. Ũratoka gucagĩria nau Cimenyanaga na iremba. Tũthiĩ. Ĩna mũingĩ no andũ arĩa Matahũthagĩra karaiko Nũĩ nako nĩ kamundie Na nĩngũthiĩ gũkoma Nũĩ nako nĩ kamundie Na nĩngũthiĩ gũkoma Mũndũ ahũthĩre kĩrĩa ahũthagĩra. Bata nĩ gĩtigagũthũkĩre. Mũndũ ahũthĩre kĩrĩa ahũthagĩra. Angĩkorwo ũnyuaga kĩraiko, ũnyuaga rwĩmbo, ũkanyua we. Niĩ njohi ndinyuaga Wa mbere njohi ndinyuaga No Gilbert Ũnyuaga kĩ? Tusker Tusker ti njohi. Zakareka kuona mĩtambo-inĩ, asanti sana. Andũ a injinia geithĩkai mũno. Andũ a kuma Mũrang'a mwena wa Iego, salimikeni sana. Mũndũ ũgwĩtwo Dishona nikakuona mĩtambo-inĩ. Danson nimekuona sana kutoka Meru. Ndakuona mĩtambo-inĩ. Andũ a Maĩ Mahiũ geithĩkai mũno, ndamona mwĩ mĩtambo-inĩ. Gĩthũngũri Kaumbũrũka kuma mwena wa Kĩamburari geithĩka mũno. Gigi ngakuona mĩtambo-inĩ mwena wa Gilgil, salimikeni sana. Ũmũthĩ ndaigua ndĩna wendo Ngai atĩrĩrĩ. Wow, tũhe ũhoro. Mũndũ reke akĩaria. Tũhe ũhoro. Ngũkũririkana mwendwa Wauma mũrango-inĩ ngarĩra Na ndacũthĩrĩria ngona Nĩgũtukire ũi Kwanyu nĩ kũraya mwendwa Ngũgĩka atĩa Koma thayũ mwendwa wakwa Ikwenda gwakwa Koma thayũ mwendwa wakwa Ikwenda gwakwa Nĩ kwaga wĩki Andũ a Maroro igeithĩkai mũno. Franco nimekuona sana huko mitamboni. Karera kume mwena wa Mwea nĩ ngatho. Meri nimekuona sana. Koro ndĩ mathagu Hau ũgeka ũũ Hau. Koro ndĩ mathagu makwa Atĩ tamũrĩkĩra bandi ĩno tondũ he andũ mekũgerete. Cokera hau. He andũ Koro ndĩ mũkũha. mathagu Reke nyone. Koro ndĩ mathagu makwa Wanyona ndirica-inĩ Atĩrĩ. Gũkũ tuĩke mũthenya ũyũ Njũke ngũĩmbĩrie mwendwa Ndanagĩria kayo Koma thayũ mwendwa wakwa Ikwenda gwakwa Koma thayũ mwendwa wakwa Ikwenda gwakwa
Inyo murahura thimu ya 011994440. Usipige, tuma message. Utakomiona. Ndacokana nyumba mwendwa njoe mbicaya ukamirora natha ndacokana nyumba mwendwa reke tuone njoe mbicaya uguo icio ni ciotha icio ni aca reke tuone mundu eratha uria akoragwo hana tuthie ndacokana nyumba mwendwa njoe mbicaya ndimige yaku wĩnanie ndarekiaria nayo Otuko ne moru Wamatayo mwendo Wamatayo mwendo wakwa Sikona Producer tunengere karia tafadhali Kwenda andu marabatara karia bothi Wale andu magereire tuthie Mwendo ae Ndirionge wakwa ndereire Mwendo ae Ndirionge wakwa ndereire Mwendo ae Anyona ndĩnyitĩte ũthĩa mwendo aĩ anyona no tũgatirĩrĩ handũ hothe hena action tũgeka tuende kazi tuende mwendo aĩ ndirĩũkĩ wakwa ndĩrĩgĩrĩire mwendo aĩ ndirĩũkĩ wakwa ndĩrĩgĩrĩire mwendo aĩ anyona ndĩnyitĩte ũthĩa mwendo aĩ anyona ndĩnyitĩte ũthĩa mwendo aĩ Nĩũragio rĩa tũgatũrania mwendo aĩ nĩũragio rĩa tũgatũrania Can you give me a break? Tafadhali Andũ a Kĩrĩa-inĩ geithĩkai mũno mwena wa Murang'a County ũrĩa mwena wa Mathioya geithĩkai mũno makĩria kĩa Mathari geithĩkai Zakari Chairman nimekuona sana Mahiga AIPCA Church salimikeni sana mutigatuhure muno ikiria mundu ahutherire aterere kamwana ga kanitha ahutia na anene yaku na atongoria kanitha me guku Nyumba Itu TV Pastor nĩ arona wauma ũguo Ade wakwa waigatwo ũguo Ndaũra thimwe no tukũĩ mũgaciũrĩre wairimũĩ biũ ũmwĩre Tito nĩamwendete ũmwĩre Tito nĩamwendete wendo nĩ takĩ wendo nĩ takĩ watũma Tito ahinya rĩo wĩyũmie wa maitũ wĩyũmie wĩyũmie na rĩwĩnĩkĩra Tito kuma Naivasha nimekuona sana. Ian Gakona mitambo-ini. Mwana wa Kasarani nimekuona. Jaba Tito. Njoroge kuma Sabasaba Gakona mitambo-ini. Watu wa Maragwa salimikeni sana. Rich salimikeni sana. Ivoti yaku nenda nyitae Gũgĩkĩano kamũkinyĩria ndĩmwĩre Tito nĩamwendete ndĩmwĩre Tito nĩamwendete ũkadance tonight wendo nĩ takĩ wendo wendo nĩ takĩ wendo nĩ takĩ watũma nite hinya rĩo wĩyũmie wa maitũ wĩyũmie wĩyũmie na rĩwĩtĩkai Rĩu kepusi dance tonight rĩu Night Ora mwana Facebook ya Nyumba Itu TV, share, like, comment na utagi murata waku. Tuendete. Ore wa maitũ tiga gwĩtigĩra konai tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma tũthutũkania ya kũrĩa na ikũmi noguo ngĩona mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyata tũirio nĩ kũgoyo ya igwa ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana
na kurikana thina twarerirwo naguo atuigite na ndogo tariko ria kunjiru kazana jana to maiti gisagi kiandu ekasia mongelai kunia uge warume wa kiri gesa kopini ya urwa gaba ekironia tumia aguria kanitha tondu nyanyuaga kari emake akana njera baba kitwa urori atwarira thibitari atakuigua ikuma koideri motie giuka baba ndari oi ona ndarekirwo ringie kio kiguirwo que moromilia baba Jimmy Bobo Franco kuma mwana wake na regaiteka mwana Yvonne nimekuona sana Valentine nimekuona pia wewe turathi tuhetokeira kuhetokira andu aya APCA gai Ndehoya na gitio tafadhali korahonoka Nikuringana na riri ashirika kanitha ĩrĩa ũthiaga me mĩtambo-inĩ maranjĩra ngũgeithie kwa ĩyo ti njũru mũngaiga kuona mĩtambo-inĩ kuma kĩna ngobu Muthire no tukuta munikoe watu naritho ciaricani yothoni akerothie na mbura iure murinde makinyae bari amokaio kabine mundu mutu kiathe anjenga maitu athire tikona kiatoie tugitigo na baba na mwari wa maitu tugitigo gutio kiarutire okirikoe baba ndaturumbuyagia turaga hau tutingirikia wahata gutuhukwo tiga Mogai kainika kuona mitambo-ini asante sana Ruth kutoka Mai Mahiu asante classmate wako anakusalimia hapa Wiki asante sana Nikika kuona mitambo-ini kumaebu Franco nimekuona sana kutoka Tarasha kakuona mitambo-ini na tukati nabe na ukoto kimuririkania muthenya wa rucio tomorrow we muthenya furahi day tugakorwo tuikarete uguo rona haha uu tugakorwo guku mwena wa kihunguro live on air tukorwo tugikunengereria mwago na aini aingi muno makeria tumagaritio ni Kim Sabo Clinic tukaumagario ni Tabasamu Bikes tukaumagario ni Lizio tukaumagario ni Imarika Properties tukaumagario ni Builders Point onao mekuo water technologies magakorwo kuona kathi tuthiĩte ũguo AG Nutritions twathi ũguo properties twakorwo tukimenya maũndũ maingĩ mũno makĩria mũthenya wa rũciũ mũndũ wariganĩrwo Mantito haya ona Mantito magakorwo gũkũ na bandi ĩno koguo akorwo nĩ ũkenda kũmona live habari ndio hiyo Rina kama mimi Rina kido chakwa Menya tatanige turia nini Ando maigate wa ire mete Rina kama mimi Rina kido chwe Kone kugate Ucoke tutaurire Tukacoka kure kwa 011194440 tucoke tuke Facebook Kasi nimekuona sana Franco nimekuona Mary Umakarati nakakuona Kuria kakona mitambo ile kutoka Vasha nimekuona Gitch asante sana Waire salimika Ina kama mi Nondo weno ito nyokoie Nasa maguo akora Ina no tuikania Urokia menoga uketara Ono jererie kenjororio Ina kama mi Ina kengotoe Ego gaidana Tuko Machakos sasa Machakos tukienda Todhiete gũthiĩ rĩu
Uno gothaithana nginya gĩikamba. Akĩregia gũka. Nginya ũkamwĩra njehereria kĩnyũrũri na gĩconoko. Nina kama mimi. Wewe, ndiye matikakuya gwa baragua. Ate ni pozi kidogo mũndũ ateng'ere ageteithie. Nina kama mimi. Nina kĩndũ takwa. Menya twetanire tũrĩ anini. Andũ maigaga atĩ waire mĩtĩ. Nina kama mimi. Nina kĩndũ twe. Karo kuma Maragwa Kaharo. Wewe. Ate tweke atĩa? Inyuĩ mũtirĩ thana ciana mũteciarĩire. Tũpozi rwĩmbo ũguo. Ũteng'ere ũgeteithie ũke. Wewe. Dance ya Jonato ĩkoragwo ĩhana atĩrĩ. Yao. Ĩkĩra climax ya Jonato. Ya Jonato. Haya, tũthiĩ climax. Oka. Wewe, asa. Tũtirathiĩ rwĩmbo rũu. Ũtahũrĩte tarĩ gĩikamba. Hutia indo icio tarĩ gĩikamba. Hutia gĩikamba tuonanie dance ya Jonato. Tũthiĩ. Oka. Ucio nĩ Jonato, ona wona e mũnene. Na nĩguo ekirithĩtie. Etuaga ũguo hena andũ. Hĩndĩ ĩrĩa ti mathukumutho-inĩ mega, nĩũngatagĩra mũno mũthabarĩ. Mũning'ani yakwa ũrĩa mũceke, agũikirie njatĩ nyoni ta cinde. Na kori wendo nĩumaga kũraihu, rĩu nĩwe nyina atwana twakwa. Na kori wendo nĩumaga kũraihu, rĩu nĩwe nyina atwana twakwa. Ndetha harĩa rwĩtwa rĩaku rĩngĩkĩrĩra. Haya. Ũmenyere ndigagĩte mũciĩ. Nĩyo rengo. Nayo wikendi ĩyo yarũmĩrĩire, gĩũkame turo nĩ biacara ciakwa. Ndokaga kũbiti Mwai wa Mandera, gĩkona rĩngĩ tũma indo tũrendana. Na kori wendo nĩumaga kũraihu, rĩu nĩyo nyina atwana twakwa. Na kori wendo nĩumaga kũraihu, rĩu nĩyo nyina atwana twakwa. Ken Kinyozi kuma kwenye mwana wa Murang'a County. Salimikeni sana nawaona. Pretty Shiro. Salimika sana. Leo kakeria kakona imetaboine. Milika msona kuona Jasekarisu Ajuja. Una mwana Facebook ya Nyopaito TV tunasonga hivyo. Antoinette Shoka kona imetaboine. Joseph Wamae. Emajoke MC Rukoroka Ato kaka kuona. Egado Shiamwana. Gĩtũma wĩta oke akũoe rũtha, kana no ende tũnjoini metha yaku. Ũkiuga nĩ sawa no kĩndũ takĩenda, no anjokia ndaga gũikia njari ĩngĩ ngakita. Na kũrĩ wendo nĩumaga kũraihu, nĩyo nyina. Na kũrĩ wendo nĩumaga kũraihu, rĩu nĩyo nyina. Justin Gakona imetabo inenegado Milika Msoni imekuona sana. Nyudo Rebecca Benson Morogoto Samuel Gashaja Gakona imetabo ine. Shirua Eldoles nimekuona sana. Kanso Nanstopa Egado Shia Mwanya Mwana Makeria John De Suzy Boy Kune Mwana Facebook ya Nyopaito TV Davin Jogu Egado Shia Mwanya Koko we wale wa kanitha. Oi gai Oyo ahikiria mũndũ wa kanitha. Pasonero gai Kajoro pianist Salimika Yetirogano nĩ orongoeana, onekete mũuro ariũa. Mũthuri watĩtwo nĩ andũ,
akaikia kairitu kahonoki Tanie. akaikia kairitu kahonoki Tanie. Masonero atĩtwo nĩ andũ akĩambia kuma thutha thutha na cuka guku mamicigo igaga ciatũmaga andũ maita maithori tugire tuga action tũgeka ũkarĩra tarĩra tuone Masonero atĩtwo nĩ andũ gũtĩo nĩ ũ Masonero atĩtwo nĩ andũ haya akĩambia kuma thutha gũka na cuka guku mamicigo igaga ciatũmaga andũ maita tũrĩra Wili wao Anjiro kakona imetaboine Jemushege asante sana Anto kutoka Kiriaini Masonero nĩandĩkirwo wĩra kambuni nene na kĩheo gaturwo andũ mamwĩtaga Masonero mamwendete tondũ nĩamateithagia Masonero nĩatĩtwo nĩ andũ akĩambia kuma thutha thutha na cuka guku mamicigo igaga ciatũmaga andũ maite maithori Morin Mora nimekuona sana Istakati Rastakal Jeremy Steve kakona imetaboine Tabe Prince Kuma mwana wa Muranga salimika sana Joifre Mwangi kana taba adito Idho wa Franklin kakona imetaboine Tonewa Mogidi Gado rĩu thĩna ũkagĩra haha ũkaheo wĩra ũkaingĩha Nĩguo tũthiĩ na mbere no ndũĩ no maheni ma arũme kũrĩa athiaga rĩu ndakĩenanagia ũguo rĩu nĩweka wega rĩu ladies and gentlemen nĩ ũndũ wa kũnjanũra koguo rĩrĩa nderwo wĩra nĩ waingĩha ti wĩra twende kazi no wĩra bado ũcio ti mwega Ĩniĩ Masonero nĩaingĩirwo nĩ wĩra akĩambia gũkinyaga mũciĩ acereirwo mũtumia wake mandetĩkagia eĩraga nĩaikia kĩombĩte Masonero atĩtwo nĩ andũ akĩambia kuma thutha na cuka guku mamicigo igaga ciatũmaga andũ maita maithori TikTok moya nakuona sana Salimika Purity Salonista my salonist Salimika huko mitamboni Tũtirĩ ũkarĩ no ũtana atũtienanagia twaragia ma karĩ gũgekĩendie ngũgeka atĩa ndĩkaetĩkĩrĩra ũgũikenda gũthira ĩndĩ mũnjama Ngai mũndũ taiyaga mũndũ ũtanyuaga bagi tigara kana njohi no karwara ũyũ ti mũmaraya ndogita atĩrĩ ũraruta thimũ ũngĩciria nĩ kĩrĩa ũraruta karwara wathani ũnjohere korwo mwanjĩtĩkĩria ndoiga Ngai njoke njuge njũkĩtie mwere irũa njĩra kana arera twana twene na kĩendia orere netaigana rĩa mũgũnĩ mũnja tingĩgeria mũndũ taiyaga mũndũ ũtanyuaga bagi tigara kana njohi no karwara ũyũ ti mũmaraya ndogitana ndarĩ ũthũ na mũndũ wa Maria wa Mai Maio salimika sana Shage wa Cowboys salimika nimekuona sana TikTok moya Dato dena sio ziove Mugabi Patrick nedako na imetaboine Thank you so much Jeff Muna Promise Raha Njoroge Egado cia mwanyaka mwana wega Pio Ũira wakwa wendo wakwa ndiũtuĩte njoya yaga mĩrĩo ndĩrĩaga nyeki kwĩrĩrwo ti kũneo ngũgĩka atĩa mũgeci kwĩrĩrwo ti kũneo ĩniĩ kwĩrĩrwo ti kũneo ta ithuĩ arũme ina hau tomera kwĩrĩrwo ti kũneo ngũgĩka atĩa na
mundu aguciarira rikwetagwo gicokio ni mujama mundu taiyaga mundu utanyuaga magi igara kana njohi no karwara uyo ti mumaraya agitana ndari thuna mundu kebuci ugatoinira reke toyo oka doe dance ya SP second atiao SP second todie aina ngagua aina gia ciane todie raha mjoroge nimekuona sana Mogabi Patrick kakomana ya metaboine totagi arata itoto metaha metaboine ya Nyumba Itu TV Lewis nimekuona sana Osie wa gwitũ mami tũciarĩte andũ aingĩ Ngai agatura ni maithuothe tũkoimagara o mũndũ nĩ arĩ ũrĩa cinagĩra nyoka yake na ithuothe tũtiganainie inyama itũ na ithuothe tũtiganainie inyama itũ ndũkene ting'o mũno tũmene maitũ atĩ tondũ okaga muti ĩiyũrĩte ndũgatũgayania maitũ na majimbo Kamukagire o mundu ũrĩa ũkana Kamukagire o mundu ũrĩa ũkana Maitũ witũ Irene nimekuona sana kwa mwana Facebook ya Nyumba Itu TV Lewis yako naye metaboine gendora ifuata fo ndũkanage kũnjugĩra maitũ kũu nĩ kwa Jonatu niĩ tondũ reke ngwĩre nĩ ũrĩ watuonia athuri a kanitha ndũkanage kũnjugĩra ngemi maitũ rĩrĩa ngũcera njurĩtie igoti ciane tingĩgũthũra tinie itangĩkenera ona niĩ kũinũka buti ĩiyũrĩte ona niĩ kũinũka buti ĩiyũrĩte ndũkene ting'o mũno tũmene maitũ atĩ tondũ okaga buti ĩiyũrĩte ndũgatũgayanie maitũ na manjingo kamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkana kamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkana Kuriana kumana Ivasha kakona ya metaboine Purity nimekuona sana Egadho shia mwanya Rose kumaka hari Karati salimika sana Wairi mogaide kaweke na gofu negadho John kutoka Kirogoya salimika sana Gracie salimika pia wewe jirani maya aitwe Nyendete mwaria nĩ tondũ we nĩ rũya Nĩathĩire mũriũ tondũ nĩ cama moi ndũkanemie butake maitũ aca ndũkanemie butake maitũ aca ndũkene ting'o mũno tũmene maitũ atĩ tondũ akaga buti ĩiyũrĩte mai ndũgatũgayanie maitũ na manjimbo kamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkana kamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkana Tũgeithie wega biũ ririkana mũthenya wa rũciũ tũrakũ-welcome live tũkorwo tũkĩaranĩria nawe tũkorwo tũkĩ-make sure atĩ we nĩwaiganĩra na kũrĩa rwĩmbo kuma thaa 7 tũgakorwo live on air no tabarĩra ĩkambĩrĩria tene tũkambĩrĩria thaa 5 rũciũ mũgithi tu nginya 6 mĩtambo-inĩ ya Nyumba Itu TV haha thĩ angĩkorwo nĩ ũrĩ woka studio zitũ tutakuwa hapa chini ya studio zetu za Watabasamu haha Kĩhunguro Roiro thutha wa Shell petrol station wekinyie mũthenya wa rũciũ tene tũkorwo tũgĩkĩria rwĩmbo macambĩki aitũ othe tũkamwelcome na njĩra ya mwanya mũno makĩria tũkaumagario nĩ kambuni ici ciothe ũrona haha kambuni ici ciothe tũgakorwo nacio gũkũ mĩtambo-inĩ ya Nyumba Itu TV tuendete 0119940 rĩtwa rĩaku na wĩ mwena ũrĩkũ Facebook ya Nyumba Itu TV no ũkorwo gĩkĩaranĩria na ithuĩ tuko live share like comment na ũtagi mũrata waku ona rũciũ tũgatinda live gũkũ mwena wa Kĩhunguro so usihate kukuja na angĩkorwo wĩ mũini na nĩ ũnjĩtagia chance ya mũgithi angĩkorwo wĩ mũini na ngwĩkĩrĩte mweri wa 8 angĩkorwo wĩ mũini ngwĩkĩrĩte mweri wa 7 no wĩrehe mũthenya wa rũciũ tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe haha mĩtambo-inĩ twende
Hau saiki ainaga taragoa. Wewe, Magata. Mama ito adienda yo ndirenda wona. Mama ito adienda ndirenda wona. Mama ito adienda ndirenda wona. Okerio tene kata emae orera ciana digenda ruga ona sukuru maito ne ande bira ona sukuru maito ne ande bira de monini tusoke turore ku mama kambo ni andi ni mateso mama kambo matu sini andi ni mama kambo mama kambo mama kambo oh mama kambo nitashina kuona sana Samuel gasaja gakona we metaboide omothe toinaga live Nyambutash salimika sana wa Maria wa Maema hiyo onawaga itheka muno makeria mama ito athie na gotane mundu mama ito athie haroni urago mama ito athirumi nie numago keto ngombe keto keiba keto kerimo utukitia nyokwa ona sukuru ithabu ni ndinyitaga ona sukuru ikebu ni ndinyitaga ona ke ndogenyita mama wakambo ni anini mateso akambo matusi ni anini mama wakambo oh mama wakambo Daniel Mbogo akakona emetaboine Oscar salimika sana akakona emetaboine watu wa Kitengela salimikeni sana ateke atemorauga atia MC Chapone Gado Tim Maroro imwabereirio de Las Vegas Butchery salimikeni sana Phyllis kakona emetaboine uma mwana wa Iregi Jen kakona emetaboine kuma Murang'a County Kasuku salimika sana Egado waita kakuma Maema hiyo negado muno makeria abai waita kakuma mwana wa Idhaga tuende sana no ageithio no nejege nuku sukuru gwito nendiega tongoragia sukuru gwito nendiega tongoragia gotora itienda ya ona azareka tusokere ugatwira watongoragia sukuru gwito nendiega tongoragia sukuru gwito nendiega tongoragia gocora itienda ya ona mwarimu ni uyu guo gocora itienda ya ona mwarimu ni uyu guo twina Jonathan kwendia thogore na mbirie nirio cukuru ate kwendia ki kwendia thogore na mbetia nirio cukuru mwarimu agithomithia ye na niĩ no karandendagia mwarimu agithomithia ye na niĩ no karandendagia ũcio nĩ ũira kwanyu nĩkũ nĩ Mũrang'a kũ andũ etagwo Gacarage andũ a Gacarage Ngai kwanja tũhĩndendagĩria ciringi wathomagĩra thukuru ĩrĩkũ uga wathomagĩra thukuru ĩrĩkũ etagwo Kangũĩ ate Kangũ Kangũĩ nĩkĩo ũracũngĩra Ngũĩ thĩna wakira ndekĩra thiga kerĩ gũgĩthiĩ atĩa thĩna wakira ndekĩra thiga kerĩ endi ticha gĩtwĩra ĩ mwarimũ witũ nĩahika endi ticha gĩtwĩra ĩ mwarimũ witũ nĩahika tuonire ũkĩte thekathekete tũgĩciria kwĩna tua agĩtwĩra class 2 north Inũkai mwarimũ wanyu ũrĩa arahikire gĩgĩkinya hau thĩna wakira ndekĩra thiga kerĩ aca ti hau
Tikarangĩte tũmĩaka kĩona marũa Make. Tikarangĩte tũmĩaka kĩona marũa makũnjĩra titũĩ kana nĩ ũgũthiĩ cukuru kana nĩ ũgũthiĩ cukuru rĩu kwanja thĩna warĩ rĩrĩ before marũa makinyĩte nĩ ndahikanĩtie Aya. the last body iganaga njona Arĩ na nderu. aiganaga njona Arĩ na nderu njingĩgũkĩraire. kĩrigo nĩ ciana cigũthoma kaneni Ũkĩona atĩa? kiuga gĩikare ai Tũthiĩte wega biũ kũremwo na Facebook ya Nyũmba Itũ TV gwa 0 thaa ici ndĩ Facebook. Mamba mpole salimika sana Sofia Magi Egadho Kirima Bogo Mkotiunda Paula Maina hadi unasema nini? Asante sana Kamasta akakona emetabo ine Yeira demu emetabo ine Egadho Keshobi salimika sana Spakol kutoka Muranga hadi unasema nini? Anakaa 90k yeah Emo dora wa hana 90k Ona metugono yake no mabati ndariganĩrwo Kevo asante sana kakona emetabo ine Masharia salimika sana Nikuegareka kereu Tuegareke igo wendo nĩ maithano kwĩrĩra ndĩna gũtirĩ mũndũ thĩire kwendo enda tũmaga mũndũ agĩciagago matikinyaro koima ngoro nayo igo wendo nĩ maithano kwĩrĩra ndĩna gũtirĩ mũndũ thĩire kwendo enda tũmaga mũndũ agĩciagago matikinyaro koima ngoro nayo sama wa wendo nĩ gũkia gũkia wana Actions Oka Aina sama wa atongia wendo nĩ gũkia Gai Ura sama wa wendo nĩ gũkia wana ũtioneru njege kende yunange ura kicinege na iromo ciaku nyende tũtũrĩ ũguo twendanĩte na nĩkĩo njugire ndute iratũ Natugire actions Actions sawa Tũgathi tũthiĩte ũguo tũkie wanai Fio sama wa hasamai Gai wendo nĩ gũkia Atia hau nĩ kariga rĩu na mĩako ĩ haha nĩ tũngĩakia reke tũkie na wanjo Tageria itwana Sama gĩka nĩ gaka cimbamba Aba wambĩrĩria rwĩmbo mũkie sama wa wendo nĩ gũkia Hutia nenu ũyũ ndoĩ Una Kehutia Gai ũrakicinege na ikai ona gakinya hau tũrĩkie rĩu ai enda njingatwo kwa ini Nyinoke Amoje tageria nyinoke niĩ Andũ a Gacara gegeithĩkai mũno ngamũgeithia nĩ ngatho An kuma Murang'a unasema huko mitamboni Mantito Ndĩrero ngũgeithia nĩ Njoki kuma Rwathe Primary Ciũmba nimenyane cio nĩ ndamũririka Mama Victor kutoka Kahiga AIPCA Masi kutoka Maimahio kakona gĩothe kĩkũrĩa we magego nĩ Hapo to gĩtũkũra kĩhumo nĩ niĩ mũhĩtia no nĩ ngũigua ũrĩa ngĩkorwo rĩmagarire orateanĩrire koira rĩcitũ nawe orateanĩrire koira rĩcitũ nawe gũtirĩ kĩrĩko na kĩmwe ingĩririkana nĩ mbara ya ũrakaga thayũ
Oya giora rokona ni tisarenda wako Ekengoere eitore na nindi tuare Ekengoere eitore na nindi tuare Pendo witu umete kuraya Niwagereira nitirie makumbi mothe Itekura igotagia ruhu oye Kaniana ciekotiriria turagio rimo Agai Nimuru rangĩnjĩra ũguo Ngoro-inĩ yakwa no ngondete mwendwa Nĩmũira nĩniĩ ndakarutire gwa aciari aku Mera nginya nĩndĩgũtĩkagĩra kĩa Nokĩo ngũkũria ũcoke mũciĩ tũrere ciana Nokĩo ngũkũria ũcoke mũciĩ tũrere ciana Ruo Wendo witũ umĩte kũraya Wagereire nĩtirie makũmbĩ mothe Gĩtekura ĩgwatagia rũhuho Nyana ciĩkotiriria watũragio rimo Ai Nĩ mũhera wakĩria ndagĩka ĩmwe ninanaga naguo Sofia Magia asante sana Peter Maina kuma God is God Church wa keyboard Asante Grace Shiko Egado cia mwanya muno SJ Taiga na kuona sana Mathio Mwangi Egado cia mwanya kune Facebook Ya Nyumba Itu TV share like comment Na utagi monata waku Wadi tobieti ogwo Na kwa 011199440 Watu erae mwana oreko Na weta kwa teto gadi tobiete Katika Sure Ea nejero dancing style Tobie Sure Nĩ harĩa araibondithĩka Atero Nĩ harĩa araibondithĩka Ũyũ nĩ Saimo supervisor Saimo aina atia Adansago Saimo dansa Tobie Akoragwo supervisor ndũgariganĩrwo Wafutwo guo Nakuona sana Kafura Akona imetago ile wailimo pita Asante sana kumaga sharage Adu aga sharage Yeke kemwana Leo ahita labi aliyokwenda kwaliana David Joroge nimekuona sana Edwin Kakona imetago ile classmates Mwendwa ni arorire Nĩmũria kĩo Aterere Machiguetha Ndĩmũrie eko Moria Wĩkũ maendia tũthiĩ cere Wĩkũ maendia tũthiĩ cere Tũthiĩ tũgakene maica no maya Tũthiĩ tũgakene maica no maya Nĩndiganĩirwo nĩ tũdirendi Komizete muno maitia Ngara meciria-inĩ makwa no etu Njĩra rĩa kwenda tũthiĩ cere Tũthiĩ tũgakene maica no maya Tũthiĩ tũgakene maica no maya 1, 2, 3 kamata Abotige maica no maya no tũgũthiĩ na mbere Maica no maya na no nginya ũthiĩ na mbere na kũhera na no nginya ũrĩka challenge tũcoke tũinĩrwo nĩ Wanjokia ici igĩrĩ no nginya arĩina Jonathan nĩ ainaga Jonathan nĩ ainaga nĩ winaga kana no kũhihinya ainagĩra gwake nyũmba nĩ kũinaina Ndainaga nĩ kũinainaga tũtiganĩre ũhoro ũcio ndaramenyithio tũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri cia onjoria na ihenya tũcoke thutha wa kahinda gatarĩ kũraya Ũrerorera Nyũmba Itu TV wĩigue wĩ mũciĩ
Kliniki ya Kings Herbal wanakujulisha kwamba wanapima magonjwa yote bila malipo. Ni dawa pekee utakazogharamikia. Pia wanatibu magonjwa kama arthritis, ulcers, high blood pressure, diabetes, asthma, UTI, low libido, infertility, fibroids, kati ya mengine mengi. Wanapatikana kila siku Nairobi, Konja Roundabout, nyumba ya Embu Center, second floor, room number 18, opposite Limuru Stage. Githurai 45 ni juu ya Family Bank. Third floor, room number 8, Meru ni Morero House. Ground floor, room number 1 and 2, Wapendwa Bookshop karibu na Post Bank. Pia wanakutembelea kama ifuatavyo: Monday ni Eldoret Keringet Hotel na Naivasha Heshima Hotel. Tuesday ni Kerugoya Mombasa Guest House, Kilifi juu ya Ole Tip Tip Market na Kitale Mama Mombasa Guest House. Wednesday ni Thika Rwambogo Hotel, Mombasa Sky Park Hotel na Nyahururu Moronje Hotel. Thursday ni Narok Stageview Hotel na Embu Yuna Guest House. Friday ni Nyeri Star Hotel na Nyuki Jambo Hotel na Maua Samaki Hotel. Saturday ni Nakuru Pekas Lodge, Murang'a Sawa Lodge. Kwa maelezo zaidi wasiliana na daktari kupitia 0714 50 50 50, tena 0714 50 50 50. Kings Herbal Clinic, tunatibu, Mungu anaponya. Nyubaito TV, wewe wimosi. Moikari wa Naikuru na kaunti iria cikuhĩrĩirie unayijongwa niamu Imarika Properties Limited tũkũreheire mũgũnda mũthaka arĩguo wĩ harĩa Nakuru Eldoret Highway nacio kilomita na 3.5 kuma harĩa Mang'u Sobea Junction. Mũgũnda ũtũkatina gĩcunjĩ cia 50 by 100 nayo bei tũrakũhe bei bacĩrĩre makĩria ya ciringi 799. Ndũkariganĩrwo, ĩno nĩ bei ya clearance sale na nĩ tũthiaga mũgũnda-inĩ ũyũ oro mũthenya kwambĩrĩria Wednesday nginyagia Saturday. Gũthiĩ mũgũnda nĩ raithi mũno nĩ amu ndũrabatara no gũtũhũrĩra thimũ na namba itũ nĩ 0700 kana ũngĩkĩenda 0700000241. Ningĩ no ũtũcerere wabici citũ gũkorwo harĩa CBN Plaza Naikuru nayo ngoroba nĩ ya 3. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ wa kwĩgwatĩra mũgũnda city ĩno njerũ ya Kenya na nĩyo Nakuru. Ririkana nĩ kũimarisha maisha na Imarika. Nyubaito TV, wewe wimosi. Hinyagĩrĩria mũndũrũme ta kũnyihĩrwo nĩ mandasho no rĩu kĩhonia nĩ kĩoneku. Libitosha nĩ ndawa ya hambo ĩrĩa ĩrarũa na maũndũ marĩa macũngagĩrĩria hinya wa ũndũrũme gũthiĩ thĩ. Ndawa ĩno ya Libitosha no ũmĩhũthĩre ona ũkĩhũthagĩra ndawa ingĩ tondũ ndĩrĩ side effects. Naguo thogora nĩ 3,400 peke yake na warĩha ũtũmagĩrwo o harĩa hothe ũrĩ bũrũri-inĩ. Watũma mbeca kũrĩ 0792404040 ndoiga 0792404040. No wegerere Nairobi Town, Koja Roundabout, stage ya Limuru, nyumba ĩtagwo Embu Center, ngoroba ya kerĩ, room number 18. Mahingũraga o mũthenya nginyagia Sunday kwanjia thaa 2 nginyagia thaa 10:30 cia hwaĩ-inĩ. Ha ũhoro makĩria hũra 0792404040. Libitosha, dawa tosha. Muhuri wa biashara na no wende biashara kwimenyekana na wongerera baita kana wina kimenyithio giothe ũngĩenda gĩkinyĩre na banene ya andũ rĩu ndũgetagĩrĩge amũkanya gaka nĩ koneka gũkũ kwa Nyũmbaitũ TV. Haha tũrũnanĩra njũng'wa tũkaiguithanĩria marĩhi ma gũbacĩrĩra mũhuko waku muoroto arĩ kũgacĩrithia biashara. Kwa ũhoro makĩria tũcerere wabici-inĩ citũ Ruiru Kĩhunguro thutha wa kĩnyuĩro kĩa maguta gĩa Shell, nyũmba ĩtagwo S-Height, ghorofa ya mbere, wabici namba 17, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0734388035 nĩyo gĩbũgũ 7-3-8-8 gĩbũgũ 3-5. Onjorithia na ithuĩ na ndũkerĩra. Je,
Umekuwa ukisumbuliwa na magonjwa kama arthritis, ulcers, high blood pressure, hemorrhoids, low libido, diabetes, infertility, UTI, asthma, kati ya mengine mengi? Long Life Herbal Clinic tunakupima magonjwa yote bila malipo. Ni dawa pekee utakazogharamikia. Ikiwa meno yako yamepoteza rangi yake, tunakusafisha mpaka yarejeshe rangi nyeupe bila wewe kupata any sensitivity. Pia huwa tunakutembelea eneo lako kama ifuatavyo: Monday, Nairobi, Nyamakema, Mololine House, room number 6, Meru, Ntugi Guest House na Kisii Capital Hotel. Tuesday ni Mombasa, Sky Park Hotel karibu na Blue Room, Murang'a Sawa Lodge na Kericho Annex Hotel. Wednesday ni Nakuru Pekas Lodge karibu na Top Market, Embu Yuna Guest House na Bungoma Chewai Lodge. Thursday ni Kisumu Fanana Hotel karibu na Coast Bus Stage, Karatina 3-in-1 na Kakamega Loft Lodge. Friday ni Eldoret Keringet Hotel karibu na Huruma Stage na Narok Stage View Hotel. Saturday ni Kitale Mama Mombasa Guest House karibu na Tuskys. Nyeri, Nyeri Star Hotel na Nyahururu Moronje Hotel. Sunday ni Thika Rwambogo Hotel. Habari njema ni kuwa tunakuletea dawa ya nguvu za kiume popote ulipo nchini kwa bei ya shilingi 3,500 pekee. Kwa maelezo zaidi piga 0746 999 111, tena 0746 999 111. Long Life Herbal Clinic, tunatibu, Mungu anaponya. Friday no mwali 19 ni DJ Dancer Mr Good Vibes Only na ni mugeshi wa Mandevu gathe yake agege Murang'a County. Tafari ya tugalika kile utogakoro live on the ground haria mwana wa Kihuguro thutha wa Shell petrol station gitawa-ini Jawata Tabasamu Bites tukunegereria mwago maundu maya mothe niwe mwene ni wambiriirie wanaonda ndikwo na aini aige aratoka kwa tukinyitanira nao na special appearance agakorwo Faulu wa Jeni. Ririkana ndukana tire na ndukana tige twara pato rwimbo ni tu tukamagario ni kambuni nyingi muno makiria ta Builders Point Hardware, Tabasamu Bites, Waterworth Technologies, AG Nutritions, Liz Geo Properties, Excellent Properties, Imarika Properties na Kim's Herbal Clinic. ya kunywa mushuba tureke tu umeruke nyimete kura yumuno tatiri wa kioro nyimete kura yumuno tatiri wa kioro urerorera Nyumba Itu TV wiigwe wimuci wira kwa maua kioya wira era twana tokuma na endo ona koro nyina matemete kana kau atire maetia egukora gakorire withe egukora gakorire withe. Welcome back thini wa tafare yato egareke dereu tuthiete wega muno ririkana tuwe na challenge itu ya muthenya wa umothe usitishia maisha wewe. Sparkling kutoka Murang'a County nakuona sana Nishku Manyadaro akakona imetabo ile ati unadai namba ya nani Amavitu iye wariko Nerea maitu arimagia mabuti Nerea maitu aturaga suera Kwa maua kioya gira Kwa maua kioya gira Lera twana twakuma na wendo Ona koro nyina ndumwendete Ona koro nyina ndumwendete Egukora gakorire withe Egukora gakorire withe Ikara umurio nie kwire Korire withe Ruru wakiura the flight stage Becky nakuona sana Ratwana twakuma na wendo Ona koro nyina ndumwendete Kau gatire maetia egukora gakorire withe
Nĩgũkora gakorire wĩire. Beki kuma Gatogoro kakuona mitambo-inĩ. Diana kutoka Nyeri. Kim na kuona sana. Ekatho Martha Waithĩra kakuona mitambo-inĩ kuma Mokoyo. Ekatho cia mwanya sana. Ati unasema nini wewe? Eunice, blessed Eunice kakuona mitambo-inĩ. Waketira omothe. Show iko fiti. Ndikwaja au actions actions. Ndũra hawi ndũra kayo ya mwendo wakwa tatia nyonaga thitarĩ igĩrĩ ndiĩtĩkagia ndaririkana wendo wanyonagia maici coke meciria na thutha kũrĩa ndarutanire kaĩ waingĩririe otakaria ndithũrũ ndũraya ngũcukuma gatĩ nĩgetha rurume nĩwagũwagũire na nĩguo warĩ roho anyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ikĩgũrũka nyumwo nĩ ngoma. Tugira turekana actions. Speak louder. Kũririkana wendo wakwa ririkana tũrĩa nini kĩrathi gĩa kanana ũrĩa ndakũingĩrĩte wanjĩraga aĩrathi na niĩ tondũ ndioĩ ngakũrorota kĩge ngakũrorota kagege mandiĩtĩkagia nĩwe kaĩ waingĩririe otakaria ndithũrũ ndũraya ngũcukuma gatĩ nĩgetha rurume nĩwagũwagũire na nĩwe warĩ roho anyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Lucy kutoka Rwanda na kuona sana. Lucy kuna Embu salimika sana. Na bana igoka horerai. Wendo wakwa ririkana tũrĩa nini tũgĩtho kĩrathi gĩa kanana ũrĩa ndakũingĩrĩte wanjĩraga aĩra na niĩ tondũ ndioĩ wendo ngakũrora ta kagege mandiĩtĩkagia nĩwe kaĩ waingĩririe otakaria ndithũrũ ndũraya ngũcukuma gatĩ nĩgetha rurume nĩwagũwagũire na nĩwe warĩ roho anyonagia wendo mũingĩ ngaigua ai. Edward nakuona sana. Nyasia Lois nimekuona sana. Wamaria hiyo. Basi acha we. Neke turora ni. Shira pale ndakora imetava ile. Ndokana njera tewe ndokandika. Tumikona iwe maito jeni. Kudare na ike kudare na ike we bara ure reke itote andikete andu nimekata tutingeira guo we bara ure wega biu no kinya tume reke twimere reke koja acio maretia mama X what kama umeitisha wimbo ya X kuna andu mekunjititie nyimbo cia ma X roro ni rwao iyo wajokia we sawa tuende kazi. Ndokana njera tewe ndokandika gĩtũmi kũna iwe maitũ wa mbũi mbere yaku ndarĩ na ingĩ mbere yaku ndarĩ aingĩ biũ rĩu kwanja nĩ matharau mbere yaku ndarĩ na ndete ngeninĩ magĩthiĩ ndiamenyire ona ndĩmorete ndogonye. Kinyozi kutoka Murang'a unasema nisalimie nani wife Anna Modogo to Lawrence watoto wako na Patience wasalimike sana. Irumisi akinya hau maendi ya nduko maendi ndogo tutwara guo renda ina gibugo kiu kingi tuiguane ithe ndwakaga tucambithia rwimbo haha ngona njokere Yogona jokere. Wendo andokana njera tewe ndokandiga gĩtũmi kũna iwe maitũ wa mbũi mbere yaku ndarĩ na ingĩ nendete ngĩninĩra ndagĩthiĩ ndiamenyire ona ndĩmorete ndogonye wanjokia raira te mũtige
Kĩũria Njoki, kĩũria gĩkĩ tũkĩinaga. Bas. Atĩ nĩkĩ gĩtũmaga he ma ex mothe he kĩmwe ũkoragwo menete piũ. Katarĩ kĩo wa Njoki araigu. Asa. Tũthiĩ rũu rũngĩ. No nginya nĩ mũtende. Maendia nduku, maendia nduku, maendia ndeire ngũmicaga Ngai. Mandunyire nduku ĩtio oro Ngai. Mandunyire nduku ĩtio. Kĩmwana kĩa mũgithi. Kĩmwĩta maita merĩ. Nduku. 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 Agĩũkĩria mũtwe. Ngai, aca ndũkaire ũrĩkũire. Woi, woi, woi. Ũgwetereire atĩ. Woi, woi. Ona nginya ndĩrenyita mũtwe. Ũgatũme ngwe haha. Menda kũigua ũguo mokĩra iboni Saturday. Kĩmwĩta maita merĩ agĩũkĩria mũtwe. Kĩnjĩra tindũka ũmũmunye rĩa mũico. Tondũ nĩrona ta ngũgũtiga rĩa mũico. Tondũ nĩrona ta ngũgũtiga. Koro kũu athire nduku nĩ Mombasa. Kũu ndingĩgatĩra njũkaga ĩkorwo. Nĩgũtũma wĩirwo andatũma ĩkorwo. Nĩgũtũma wĩirwo andatũma. Mwana kia mũgithi kakona mitambo-inĩ Harrison, nimekuona sana. Njuguna wa Hana, unakumbuka kesho wewe? Kathia agatanga mũkũrwe kũna ciari. Kirismasi tũkenanĩre mũtino. Ĩgatiga tugĩrĩri njĩra mũtino. Ĩgatiga tugĩrĩri. Harĩa niĩ yugĩrĩire nĩ agakani. Ĩra ndagĩtarĩ anjethere Perisi. Ndũkũmenyekana tũrĩ o hamwe Perisi. Ndũkũmenyekana tũrĩ o hamwe Perisi. Ndũkũmenyekana tũrĩ o hamwe. Anita Jeremy, nimekuona sana. Mokai nenda na mitambo-inĩ wa Keruku. Ona ngĩũkĩra ũtukũ ndigacererwo nĩ wĩra ngaririkana gĩthomo gĩakwa. Ndathomagĩra kũndũ ndekagwo ciĩko njũru. Ndatuĩtwo ta ngombo ya mũciĩ ũcio. Ndaheagwo mboco irĩ mũca. Rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ. Ndaheagwo mboco irĩ mũca. Rĩrĩa ciana ciao irarĩa pizza. Eunice, nakuona sana. Maria Kumaga Sharage. Gai. Juga Radero. Uga. Awe agosa video. Ngai nĩarathimaga ciana iria cindaga mũgithi no ciiyũtũkaga wega kĩrathi. Nokĩondokagĩra tene kawine na kĩo. Ndaririkana komoĩ mũciĩ ũcio. Ndaheagwo mboco irĩ mũca. Rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ. Ndaheagwo mboco irĩ mũca. Rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ. Twambĩrĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Koiũ kana Ivasha, na kuona sana na jeshi yothe ya Jesma. Ndaheagwo mboco irĩ mũca. Rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ. Ndaheagwo mboco irĩ mũca. Rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ. Mwarĩ wa mũirũ nĩ mami nĩ mũmaku. Mwendwa kũrũga njambi akaheta nguo. Rũma irumi njũru iria nditangĩgweta. Ngĩnjĩtaga thata atĩa mũndũrũme. We mwendwa taikara thĩ ũcokie ngongoni. One thĩna twanarĩa twĩnawe kahũa. Twagethaga kahũa mwendwa mbura ĩkiura. Kuona toriganĩirwo nĩ merĩa kazarini. Kuona toriganĩirwo nĩ merĩa kazarini.
wendo agithie nawe gocarie katekuiki wendo agithie nawe gocarie katekuiki wendo agithie nawe gocarie katekuiki agocoke gwakwa gitanda ndingĩcina indo ici cia mĩoro na tũthũkũmi kĩũrathega cimĩte kaũa-inĩ karĩa twatuaga nawe we mwendo ataikara thĩ gũcokia ngoro ona thĩna twanarĩa twagetha wakaũa mwendo wa mbura ĩkiuraga kuona tũriganĩirwo nĩ ime rĩa kacarini kuona tũriganĩirwo ĩni kuona tũriganĩirwo kacarini Betty Shega Gasharage Anita Jeremy Peanuts Raymond Gaine kuona sana Masi Baby Salimikeni sana Koika Naivasha na timu yote hau mũkawa-inĩ mũraruta wĩra Salimikeni twĩ hakuhĩ kũingĩra thĩinĩ wa challenge itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũigue mani titũ-rĩ oi how low how high you can go yandigathoni wonaga na mũndũ igangũ-inĩ nĩnjũĩ nĩũkũnjigua iganagĩra rĩrĩa tũrĩ nawe iganagĩra no rĩrĩa ndĩrakuona iganagĩra rĩrĩa tũrĩ nawe iganagĩra no rĩrĩa ndĩrakuona ngũkũhe cigo no gũkumbũrĩra kĩrĩa kĩngoro ndikemene thutha njugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro ici ikĩrĩ imwe na no gũkorwo ngoro ici ikĩrĩ imwe wetiga gũtũkua ũguo ũratũkua awi babies cokera gĩbungo kĩu tũragĩra thimũ wĩyo karenga na tũmairwo kanekera ciana nawe mũgima kaba twaragie ma ndingĩkũruta kwa nyũkwa ũtekwenda ndingĩkũruta kwa nyũkwa ũtekwenda ngũkũhe kiugo no gũkumbũrĩra kĩrĩa kĩngoro ndikemene thutha njugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro ici ikĩrĩ imwe mami witũ nĩkĩũrekire baba kĩgarũrũka agĩtuĩka kĩgege mũndũ mũgima arĩragio ta mwana nĩatũmoaga rĩrĩa areka ta kiũgũ nĩatũmoaga rĩrĩa areka ta kiũgũ rũu nĩ rwambo ico tũingĩra thĩinĩ wa challenge wacha kupotelea challenge wewe rwambo ico rũu tũingĩra challenge wamua irio nĩ mũroria ya Mombasa ũgĩtwĩro kamuonie woti Jesus tũgĩcoka ndatiaragia na moko na twakũria gĩtwĩra ũgĩcoka ndatiaragia na ciĩko na twakũria cokera irĩngĩ tuone agĩcoka ndatiaragia arenda gũtũhũra mami witũ nĩkĩũrekire kĩgarũrũka agĩtuĩka kĩgege mũndũ mũgima arĩragio ta mwana nĩatũmoaga rĩrĩa areko ta kiũgũ nĩatũmoaga rĩrĩa areko ta kiũgũ ni ũguo ũka haya chukua hiyo kebusi weganithia rĩu kau oka tũingĩra thĩinĩ wa challenge itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na gũthiaga ũũ rĩu mwathani tũteithie gũthiaga ũũ roria na gũkũ rĩu challenge itũ ĩthiaga ũũ thikĩrĩria iwega tondũ mwahĩngĩcithania nĩ gũkũnyitana ũka wa mbere
eroreri aitu ici nĩ nyĩmbo iria mwakorwo mũgĩtia mũno na njĩra ya mwanya na njĩra nene mũno tũgũkorwo tũkĩinĩrwo haha. Maximo kũmũhe 20/20 20/20 kĩrĩa ũkũigua nĩ ũkwenda kũmũhe na ndũkanjanji mbere yo nĩ ũndũ nĩagadithia rĩu ũnjanji rĩu haha kuma haha ũnjanji nyĩmbo iria egũkorwo agĩkĩina. Ngwĩhoka Mwathani nĩaruta wĩra. Horera na inyuĩ thikĩrĩriai ndagweta rwĩmbo kana mũini ũkaina gĩbungo kĩmwe na chorus na ngĩkorwo mũini ũcio ainĩte nyĩmbo citarĩ na chorus ũkaina gĩbungo gĩkĩ kĩmwe makahũra kĩbuci gũtirĩ kũrũgamia rwĩmbo ũkahũra kĩbuci. 20/20 011994440 mwana Facebook na Nyũmba Itũ TV. Thank you so much for the love. Reke tumerie na tũrambia na Tony Young na wakorwo ndũĩ rwĩmbo kauga pass wakorwo ndũĩ rwĩmbo kana mũini ũkauga pass ũgathiĩ tũthiĩte Mapatirisia message zako nimezipokea salifika sana ũranjĩra te ũnyona koroga-inĩ gwaku thakame kaica ũranjĩra te ũnyona koroga-inĩ gwaku thakame kaica ndingĩũmbĩka nditũ ndoiga no nyũmbĩke na ũkenda taito ya mũgũnda waku. Hau nĩ hega MC Mudoma Mingi. Asante sana Tony Keiga kwa nawe mitambo-inĩ. Kesho tuko pamoja. Timo Naboro tukisonga 011994440 Max 20/20 Facebook ya Nyũmba Itũ TV tusonge nayo Timo Naboro akora ndoyo kauga pass hero Wendo wako atiga gũita maithori nĩwona ngĩthiĩ na nguo cia ithandũkũ nathiĩ gwetha wendo tarĩ na kĩgio nĩkũremwo nĩ gũkwĩra umio thiĩ tondũ ndona atĩ no ngũgere ngero kana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra kana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra. Wajiro haya tusonge sana 011994440 ũkaranĩria na ithuĩ inaitwa challenge ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaiga ngũhũrĩre ithe wa twana twakwa twana twatĩra nĩtũramisi dadi twenda gũkũgeithia ũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ ciana ciaku ũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku tondũ umathiĩ nĩkwanyitanire guothe. Queen Jane mwendwa kwakaitwa kwanyitana mwendwa aikwandirie atĩa matĩkire wanyina na maendi ũtũire ũhenagia imũ cia maendi na ndeti cia maendi onane waindi mwendwa thutha wa wĩra nĩ maendi mwendwa nĩ ndarega ndeti cia maendi nĩ ndarega. Sam Kenodia 011994440 Max umuhe oba twendi tukisonga sana. Kate kutoka Kirinyaga asante sana. Recho nimekuona sana Nyax kumayabu anidunge wegaire itana imathi thutha ndikũnjĩra atĩ Ngai no arega tũtanaikania nake nĩke wa kanitha anjaragia thiomi citangĩiguo. Ramashanda Johnny Zage tukisonga pio reka toigue Kevin Karis nimekuona sana MC Mdoma Mingi asante
na ng'ombe ikioete ngacire yo kwanyu aciari aku mamenyeri ciri atĩ nĩho agĩa mũthuri arĩtaga Mandititũ. MK Ithiro, MK Ithiro, MK Ithiro. Ndũgacokere rwĩmbo, usirudie wimbo, ndũgacokere rwĩmbo gũkũ. Eliza kume mwaka kona mĩtambo-inĩ, gũtirĩ gũcokera rwĩmbo. Neri mwana wa Mathai ririkana ũgũrĩ gũtangia ndĩngĩ kairũa wa mami korwo kwĩ neti wakithi ingĩhũraga hwaĩ-inĩ gwatuka tũkaranĩria nawe Neri waira no wa Kĩmathai ũgĩtheca cindano ndingĩũgũya ũraya nĩ kũru Neri ndirakuona oya Ngai ũgĩcoko wacokorio. Sikiliza, sikiliza Goi wanganga tukisonga. Hiyo pita. Wakora doe pass. Ukaga pass. Sikiliza. Pass. Uga pass. Wale mwa. Pass. Mogeshiwa madevu. Mogeshiwa madevu. Haria rurandikitwo. Uga pass. Haria rurandikitwo ni rurathire. Gai. Pass, neguo. Pass. Thank you. Kamwana wa Jeni. Ndari na kairitu na getagwo Furora. Kĩenda tũikanie kanjĩraga we ti tũkonja. Kangũthĩte mũciĩ ndiahotaga kũmu. Na ndingĩahotire kwaria no ngĩnĩ thoni kũndĩa. Na ndingĩahotire kwaria no ngĩnĩ thoni kũndĩa. Gĩtũra kĩrathi njoke ndĩke wa mũtiro. Eke no nginya hetũke kaba mũrimũ arĩo Ngai mũnendo ndagwa gĩkĩhĩtũkithia ikae kũririma baba witũ na nĩ wandu ikae kũririma baba witũ na nĩ Sarafina Salim no nginya tũgethukia no ririkane rũciũ twĩna mũgithi mũnene mũno makĩria mwena wa Rũirũ Kĩhunguro we shabiki witũ no ririkane tũgakorwo live on air kuma thaa mũgwanja nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ tumegeretio nĩ kambuni nyingĩ mũno Amisi irĩ kairĩtu kamũithĩramu Amisi nĩ Mũgĩkũyũ na nĩ njũĩ wendo no nĩ thakame citũ cikaiguana Amisi na nĩkĩo njugaga wendo ndũrĩ mĩhaka na nĩkĩo njugaga wendo ndũrĩ mĩhaka wakahabu mũrĩmi wa kahabu rũciũ tũgakorwo gũkũ mĩtambo-inĩ tũrĩ aingĩ mũno mũrĩmi wa kahabu nĩruo twetereire wari ĩno nĩ momo amikia vino nginye kunde magana ajaigania no takaragita aramaga takomba nyite kaira cini Kisija ajaro Kisija ajaro nĩguo tũraina Oi Kisija diomoi nawe wakine mokinagai Ujirate teonana ni kunumba na oe wega mũndũ mũrũmio kandi Kisija abatmata basio diwe no tito niye nire muoneki Kisija abora tabitu kue no tito tikete kasoga waku wamo beto inoke Mombe kagoririkanie uthekenda kugo Rodi wa ndagwa ũrĩa twĩrĩgĩte nawe
Otheke ngũririkanie ũthekenda kũgwa gwe mdomo mingi ũthoni wa ndagwa ũrĩa twĩrĩgĩte nawe ũthoni wa mũgeci ũrĩa twĩrĩgĩte haya nyĩmbo igĩrĩ cenjania inaihenya cenjania ũguo thank you faster nyĩmbo igĩrĩ ũtũhutithĩrie na rũciũ agakorwo gũkũ mĩtambo-inĩ ya Nyũmba Itũ TV twĩna aini aingĩ mũno makĩria arĩa magakorwo magĩtũinĩra rũciũ kuma thaa thita nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ tũthonge gũthonga ũguo twĩna kambuni nyingĩ mũno citumagarĩtie ici ciaho nyĩmbo igĩrĩ tũinũke hatikimeibiwo Imakuo, hacia kunya maitho turio muoyo. Pesa tina makito kirego tega, kitukainokeria raika matuini. Ukijeterera tia kuria ndoimire, Ngai ukinyanageria mahinda. Uria kurakeire ira omothe tigwo, aria ngereire no nie ikijui. Thengio ithia ina mbere na kũrehe Maxi cia nĩciũke Samueli eterera rĩrĩa ũgoka nĩ ũkaina rũu gĩkeno gĩaku nĩ kuona ngĩthĩnĩka kana ona ngĩhoya ũiganĩre na waigua ngĩhoya we ndũkĩng'athũka tũtingĩigana no mũndũ na make ũngĩnjeterera atĩa ũrĩa ndoimire Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira omothe tigwo arĩa ngereire no niĩ nyikicũĩ etagwo Chege wa Njokia twĩrĩgaine 2021 Ngai ndĩciarĩirwo thikira wa iregi nĩnjũĩ mũrurumo wa mathĩna kwĩhingo ndarĩaga kĩgwa gakoma ngahĩtĩria ũndathiĩ Chapchaina ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira omothe tigwo arĩa ngereire no niĩ ikijũĩ roke tũkĩinĩkĩrĩria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra yatũ ĩgarĩke kĩrĩu tabarĩra wendete mũno makĩria ĩgũkinyagĩra o mũthenya kuma mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Friday rũciũ gũkauma wa mburu kuma thaa thita nginya thaa thinacara cia hwaĩ-inĩ ngũinĩra rũrũ nĩ rwaku kanua kau waheirwo nĩ Jehova atĩrĩ mũnume 1 2 3 kamata yani mũrenda kũnuma abatoe Ngai mũnume rĩrĩa tũrarekereria cũ ũngĩeterera ũnume tũtarĩ onĩa andũ ngũhota gũkũgũtha ngundi horera ũrugwo kahora horera wenjwo kanua kau waheirwo nĩ Jehova gakũrĩaga kima na gĩtheri nawe ũkĩndahe mati ũgĩgatua waragia ndeto ũĩ na irio toĩ nawe ũkĩndahe mati ũgĩgatua waragia ndeto ũĩ na irio toĩ kau kanua wagagũcenjia gũgatuma na cindano kau kanua wagagũtuma gũgatuma na cindano nĩkũinĩkĩrĩria ndĩrainĩkĩrĩria tabarĩra tige Chege wa Njokia akĩrĩkia ngatho cia mwanya mũno makĩria mwĩrori wa tabarĩra yatũ ĩgarĩke kĩrĩu mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa Thursday tũgakwendana tũgakwĩra nĩ ngatho wewe rorera ciakondo cio wĩ akwĩrire na watumũra kando ciehane keno papapa notaga thuku wagagũtuma gũgatuma na mũcobe kano papapa notaga thuku
wagagucenjia gugatuma na cindano kau kanua kau kanua wagagucenjia gugatuma na cindano kau kanua kau kanua wagagucenjia gugatuma na cindano. Joelion, nimekuona sana ngamucokeria ngatho inyuothe mwerorera mwaranĩria na ithuĩ mũtaranĩria na ithuĩ nĩtũmwendete mũno makĩria mũthenya wa rũciũ weke data ũkae mĩtamboni tũigue mwago twĩ hamwe niĩ ngatwo mũgaci wa mandevu twarĩ na maina tumburuci na tito wa methi twĩkeneire mũhikia gĩoka na kĩgeithia tito agĩkinya gwake ndaragĩrio mũhikia gĩoka na kĩgeithia tito agĩkinya gwake ndaragĩrio kau kanua wagagucenjia gugatuma na cindano kau kanua wagagucenjia gugatuma na cindano. 1 2 3 kamatsa. Thank you na ihenya twambĩrĩrie harĩa mũgeithanie na niĩ ndĩrakwĩra thoko ti njũru ũringana ũrĩa andũ marauga ti kũũru geithania hau uga wĩtagwo atĩa ũkoragwo kũna nĩ wĩkaga yes amarĩtwa njĩtagwo Jonato pianist kuma kũrĩa Kandara Mũrang'a no ngĩikaraga mĩena ĩno ya Gĩthũrai njuga nĩ ngũgeithia macambĩki makwa mothe na ngeithia aciari akwa me harĩa Kandara na brothers ciakwa na sisters ciakwa njoke ngeithie njeci yothe ya Gĩthũrai na kairĩtu getagwo Ses na no heane namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũkũhe wĩra namba ya wĩra arĩa mekũragia namba nĩwe namba uga nyambe njuge mitandao-inĩ yothe njĩtagwo Jonato Pianist YouTube Facebook TikTok Instagram ciothe njuge namba yakwa ya thimũ nĩ 0717 666 217 0717 666 217 yes na ũngĩenda kũmenya macio mangĩ mothe no ũtũme no ũtũme kanyamũ ĩtagwo registration register angĩkorwo nĩ ũkwenda kwĩ register au keyboard-inĩ register na namba ĩyo na ndĩrahopu ciĩ silent cikwambia kũhũrwo thaa ici ya hopu ciĩ silent Chege wajokie kwĩrwo atĩa nĩ kwega mũno igue ithe ndirakwĩra ici kwambia kũhũrwo thaa ici ĩkĩra thimũ cianyu silent ĩkĩra thimũ silent Eheka. Haya ugangaritwa Jackie mitambo-ini na ni ararehe macida ni kurikiria ndararikiria Jackie uno geithike haria hothe ugikiri na ni ngatho ni twakuia ndagika ciaku 15 ugangaritwa jitagwo Chege kana wajokia mitandao yothe jitagwo uguo nyinaga kandu hetagwo Garissa Road View haria makongo hau opposite wakira nanas hau uguo mbere nyambe geithie itonga ciakwa neo Paris mena maina nĩ toka ciakwa ndĩciendete mũno tukanyitanagĩra na kũu kuma Friday nginya Saturday nĩ ngatho yes namba yakwa ya thimũ ũngĩenda tũkĩthake ngita twĩ nawe nĩ 0799 34 30 28 0799 34 30 28 asante sana nĩ ngatho tiga gũthama ĩyo ndĩranya wĩwana mũingĩ mũno we ucio nĩ Mantito mũkuhĩta rĩtwa rĩake na ndĩ mũhonoku nĩ wa Jenny Jenny nĩ mũtumia wa baba nĩguo na tũkoragwo tũrĩega macambĩki makwa mothe mageithĩke rũciũ tũkĩrĩ harĩa na Jonato harĩa Gĩthũrai 45 Marina Lodge na Jimmy Mugo Saturday harĩa na Njuguna wahana harĩa Club Raybon harĩa Thika opposite Family Bank ndirĩ mũndũ wa wĩra no wende no nyende 0795 86 7294 kibogo mũgwanja kenda ithano inyanya ithathatũ mũgwanja igĩrĩ kenda inya thiĩ wega na mũgeithanie tuonane rũciũ tene nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mwĩroreri wa tabarĩ ya twĩgarĩke kĩrĩu tugakwĩra nĩ ngatho gũkorwo gĩtwĩrora na gũikara mĩtambo-inĩ ya Nyũmba Itũ TV mũgĩa na hwaĩ-inĩ mwega niĩ njĩtagwo Mũgĩci wa Mandevu ngatho yake Ngage Mũrang'a County rũciũ macambĩki tuonane gũkũ mĩtambo-inĩ ya Nyũmba Itũ TV adios